Igana gunia ngima wekera iciko igere kana ithatu ici cia kuria ona ino riu ni guteithiriria kiria giko sagwate DCP kilo 70 yes kiria nitagwate DCP ona mathina maria tukugwetaga ma ng'ombe wekira indo ici wekira indo hari nyamu ngitagwo DCP Bueno, no necesariamente eso para ya estamos diciendo bruto. No le era ni caera, no de que caera, no le digo que no está ahí no, no está ahí ni por alguna cosa. No ve agredir kulia silage, bomba road he, ni domire githomo kiu kia he, tondu kuri he mithemba mingi. Kuri ici cia moya cietwo rice straw nayo ti he, kuri giretwo wheat straw kana makano yo nayo ti he, no he ria pure na haigiretwo nginya bushe ciina meigua na nyoka na indo ingi thiini itari njega na icio nicio ira kendi na cio no ira utari mwega. Boma road he ihandagwo ikarimwo ikahandwo igakinya 25% eko bearing igakinya 14 kgs. Iyo niyo Boma road he nayo niyo turari comedy ari mahudire gutukania na naigua ati ona miena-ini ya taru he kuriona mikora naigua iroka na nyoka na indo ingi kuu thiini bobo ingi citagwo terrestrial spider i venom so kahe ng'ombe karumwo kanua ng'ombe yaku igakua yes muthenya umuthi tukereria uhoro wa kwambiriria biashara ni ndrona andu aingi muno maroria ciuria na actually ni andu aingi mena mbeca ni kiria kia kwajia matari tahaya mundu rauga hi Mike and Denito. We're grateful for today's topic. The guests are awesome. I'd like them to advise me on which are the current profitable small businesses I can start with 20,000 shillings. Please advise me on this. Nizak Korea Sipini na Laikipia County. Negi muno helge urajira medagia sube wa ng'ombe me na muthuri wake na kwa mathia kundu kunene muno na maguru etago mauga ati kuu etagwo mutumia wa cumbi mutumia wa cumbi na ngewa mathabuni tondu ne tukanagia mathabuni ne wa ifuyo haha he uguretu eroga biashara yendaga persistence, consistency and patience. Negashakara ni kuria kiumo kara kirinyaga ni tukiandiria o tugithiaga na mbere na kumenya undu wigi biashara taturehe riu no anjia no athama na no athi nginya riu hari ori maundu maria ukoranite namo tondu no marioka maundu maya ma thiini wa biashara. Okay, number 1 ndakoda kwira kana ndakoda riu haha ndathama ndathie rwai that is 2012 rode ndagie kura tukani indo cia mai na thimiti ndo ngugite thimiti ira bia nini muno aikoro rege hete mwe ya indo cia mai ne kwa shiringi 50 shiringi gana ri thimiti kwa shiringi 20 kana 10 washa kwa wako muno oko space nene hale ali ndio ndo ndwagire secondly ugo kugite biashara kenda kome kuta biashara nukinya wabe role nginya population ye kodoko umenye nia na niki ku kiende kana muno so ndathire guciria kungi ngithamira biashara ni muno athi karuri tu kwa ya muno tulako kwa ma high rise ona ngetha nyi kuida ira muno ya box ni gitada no ngihota kuona nyumba kuria Juja pale ria gatumbi ko ndathire ugithi ya nyumba na ngire hana ngiambie ku so number 1 ida biashara ini ukaiga indo starathi thiko itiraruga mathikoro cirathi kuwa ndiro na kana arokoka oko mutikite rugamite ro hau indo ici itirathi ni cio twitaga dead stock no we kwigura wagwite to wonete ringi andu magura ku no to urite kugite wathika mitura undu mitura yake athondekaga atia no tondu none no mutura ndukara kwamba kuririria mutura uthondeketwo na njire no baciriri uriku we nayo kana waku toka ri tukaiga handu hariku
no customer ro hale jakona no to we mutiro e tumwega so ugo nugo bihe ko yegithi ndio wa kuiga ri uiga na kirisha ko atiriri uko ndio ni tamanagura limiti mono tuwe limiti wa nyumba kana baburi we na yoga thioka nagu no ni mundu mo wagurite hindi yo awonete handu tondũ wetu ni engineer wake athie kiragu so ugo kwa yo iga hana uti mundu wa limiti uroka kugura so iyo cha jimu thini wa biashara kira waiga tuye ko githi na nigetha menye kirathi no bio take time tondũ kaso matihanaine wewe wakuta kuigiune kadha icuko ugotengete ukugure tap no ndira ciro ndukugura ta tondũ era kuginya so ruhayo kama mundu ngina hauja one ndiritu kana njega oka agura tap athie nayo uyo kora huya nduka unexe kuna tapu kanithia muno athi ateko tap iriku so kora ku ndava mina juje no ndathie kwaje kwa ni biha wega na kwaje kumirorera uria ikarita 2014 keje kumenya andu ao kuniki mendaga hono ndathire kinyitire kinya ya kunio kubudio ni shamba peke yake miti mshumali na kidi kenda ngiambia kudio ni shamba kwa wale kwa toa na mutumia mutiga hau wewe dirana thimiti na kina kiundo cio cia hau uyo banga na cio no ani kwa BK to number 1 wewe ni mundu uyo iga to thina munene muno gakodi na milioni mo yakwa no to ndironete handu hangi mundu yite kabisa kega muno gatengera gathika mikira hau tacoka ngirigana toke ngirigana rimwe iyo bia nyingi muno bia nyingi muno ni capital nene muno problem ira eho we uthia kuiga biashara to ni njigite we edicira riaku we ndo riaku ni ndagwiciriria ko maiki ndonire we kutarire tiembo kwena bukuri yana fixe ko kana iga na go de probox ndo maji kujitaje kwa una ni buka bukuigana rimwe to ndina bia joke utoje kompiti nake iyo biashara ndege wake no githebo gigatiriri ndakiga buku cigoba ucirutaku ndiendagiria na guciga nenda ciga cirire yake kishara nderutaga ku ucio girigana mucuku gitire bia nyingi muno ate pere ni ria nyamu cita pere na cio irare yako ni kwiru na nju mutaalamu wa kirare yagaki mutaalamu wa buku pere gasoka ga kati mavuga ko gahanda mavuga ni investment dero la gracia kwa hiyo so no kashiri girigana taone ya kwenda interview mudo wate rogana shiriki girigana le mweli ekatwa si either ka dena cio ka nego komba kugu oiga shiriki girigana le mwene besha nyingi muno ole juja le ni da shiriki girigana mwe cash ni kubaru ngwa ya juja so number 1 mukere juja je higa ira hiro idie higa unaona so ni githie juja dena girigana le mwe githie wa supplier kwa to yana nake wede gido icio no icio tho cia ciro ciama icio thini wendagia githigi mwira ni handira girigana rimwe nda kwa je rajuje na cio nda kwa nyumba nicio kila kitu ndiende ndi na bia iki he girigana mundu tangiri 30 muna gira 70 so nyumba ndona no dia nyumba ni nyonete nda nyumba ndiretha so ndia ya muna gira 70 aikikana na cio thoko to itaigire uguo na kama tinide kwa sanitasia kwa baba waikara na cio hii ndo kinani ndo anigirije kikara dukaini so githie kwa kenge mune etago no gakumugweta toru we mugweta etaga gakumugweta ko hala kagudo etago kajo hardware mudimu wa kako muna kora goko ko hala kagudo rudi hala twana kinya hala gokora mama usia bere damu la gradi 70 datigo na 30 nadi na tuya mabakara na kena maseofu dadi go kida dadi na list hiyo ndirenda agegoitera sio kishiriki giri magana mere ma 75 275 wa mona gara 70 na mona gara 70 kubwena thiro wa magana mere maikomena maidano thiro wa magana mere maidano 205 nato na dhamira ajuje dina customer yake ku no ro ina customer ni ya dira ina ku no te kumido na niwe dai kararo wai ngathi jujo muthenya so no te kumido juja dai hole kiki back show kero wai trota ni tipilo ko ti ukitengera gwake jo igeju ke jitero wai kibide me podere kasi shida dere so dadi kwa madera maigi muno to number 1 we hadu mugeni ti mundu gukoi na kuna hardware igi nyingi muno in fact ugigira juje hala kagina ya cooperative na ikuitere ifa gitara ini umu nyingi muno no gigwa haha
hano ginya gani kyo demana kindu ha so ngihigwa duke nibaki ndikana wiki ya mbere nderie shiringi 150 shillings kana 1000 shiringi 150 shillings mwanya mugima wiki ngima for week ko 150 divided by 7 otia divided by 7 ati galile nyua magana matano ubi jujo muthenya mara makoruta na mwezi wa mudima wendia shiringi igana rimwe rĩa no 1 week ko bahati raiguaga wendete undu ni wendete undu hebu tudandikite mbalite nake yabe ko arudisha ko kuthini ngiragia mafundi niwe mundu ajuka no ajuka kazi tauri hadi na hadi ndio iguri haha nda munyitirire mikro kaya tumie goroti ndata usaka kujuja number 1 ni kindu gitagwo thogora na quality ya kira ndirendia so woro rajuja yo be ona ba hiu gibi to iferedi ya nyendagia ku no duke mwe twigi inayo shirire nyendagia ba hiku juja uti mundu uciendagia ku quality ufundi bakija atire rune na tota kugurira indo ri na twashu yondo umwe kuno kukwiro nyingo cirehetwo gukushibite saina na kura kunge kwa kabuni nyingi muno so indo cia kuhana atia mero kali mukoni so leo ndaba kuna gamu ferevi ujo kete singina guo katika tiskanini ngaba ona mwakati mwega so how do ndabi kunera ki una customers no itana mona ndabi yao kona ru haha uni okane ya kuria indo ici sawa tukunana number 3 udoge muritu muno ni wa biashara ndio beta ukoni man ma middleman hiyo ndio beta middleman hiyo ndio meiti asio ni orumono ne guaru ne gomeka go guaru na goshi ando ame juja mudikagiro muno amugero muno na wa magaithio the ando juja na magaithia ginya kura juja farm na muigai kugo the uri ginya ngoigwa na gachororo gora kuga ando beta ukoni man asio no matume hige biha kurokiroko to number 1 ndaigira ku zamu tujirade kite wathi okora no kabuda na kalisti kaido hiyo hadi yoke fagite ndi mukoro mishore akora negera tapu no higirira haha na gitu fabio ne original higirira haha ido sajia girita 50 skaigo haha akora jikira katabi igira ha mpesa kwa hiyo hau au wewe goka ihenya anafanya gitaka waigirira hau akora temudali ganero no nakake hamu hiyo geta kwa thekari wewe gathi haria we haro kiruta ri akacenjania nakigana haha nekejuke choko ne kate so uikoro utarikia buna bihere rora ruta muthio cio no higi toro no isi leido cia ngiri 50 ni cia thi in fact mameka shua iria makuwa nikiru kira githiaga fast moving nicio maba gukua so guthi ku iria ngiri 50 ni cia thiere noko bara ukiriko hoko to supplier noko ndakubura kweli ole bare giaji so rubuga udathi kura juja no ndirathia ngerie ferethi 10 tena supplier ugu ndathi laga takumuri hadi ciake so iria ngiri magana mere maithano no ndirakuwa indo so ndathi ciringi ngiri 20 ndathi ngare ciringi ngiri 15 ngiri 5 ngakuwa kamurigo karaguri hakashi kugo tire hindi ndi hikikate itari hikaga no undu ucio ngi nigetha uhote kuona ngiri wasa biashara-ini ri noe mwenyewe na urali na customer wewe thini wa biashara no nginya make sure customer makomanega muno na makoma ni muno customer na kumaje kuhandana nake haria budi muthikiriri uroiga toro ucio no twali futina hau jathige no na ndiri tu ni ona aru customer muno athira customer ongi nigwe ando a Kenya twendete muno kondu kuga kuiwona hau ona ikone maheni ni pago yo mutaru tado ici wozeka ne jenga wa buku nuti udogo mudo ogeheria mundu hau moino wa buku so jenga wa buku aboroga bere hau no age muno ne mundu gweto aleto Saimo wa Amua Loita Apartments so gate nyako na umeta hane muno so na kere mutene ndagi ne kamuno Saimo arauga geithie kinyas tiriri uria twathoma kuma handu harugano-ini ru lessons learned ali lesson imwe dona andu matie gwiciria biashara no emwe
rĩu andũ maigua nĩ hardware othe mageka atĩa magathie andũ maigua nĩ mĩgũnda magathie mĩgũnda-inĩ maguta mĩgũnda maguta ni dead capital. It is ndigiuga ũguo ndina 100%, but as a business mentor kegũthi kaũndũ njega wĩna nderike na mũthuri ũrĩa kĩndũ gĩothe kĩ appreciate rĩ itoke depreciate taziurole trade imwe mĩgũnda-inĩ nĩ tũkwaragia off air the conversion ya liquidity. Yes, tari wako nĩ mũgũnda wagũra 500,000 mũgũnda ũcio no ũthiĩ ũgũre milioni ka mũgũnda ũcio no ũthiĩ ũke 300,000. Everything that appreciates depreciates. Na kũrĩ nginya cities ira icio ngĩthiĩ in the world, we have done research. Mĩgũnda wagũrire ũrĩko depreciate tondũ ngũka kĩũndũ kĩeheria andũ taũni ta ũkũngĩũka ũndũ weheria andũ Nairobi rĩ mũgũnda wagũrĩte milioni 1 na harĩa kamakis rĩ ũgũthiĩ ũgwĩka atĩa ũcoka na milioni ĩyo wathire ũgĩkomba no ũrarĩha interest rate koguo broti yo wagũrĩte kĩndũ ta 1.3 tondũ milioni wakombire broti yo ĩcoke yũke value yayo nĩ 700,000. I mean business ni agũithia na batu gukonivati ona kuona ngirijo magana mũgwanja nĩ rũgano rĩu koguo rĩ andũ aitũ reke itwemenyerere broti maguta ikĩrĩ okuo no ningĩ tũkorwo tũrĩ very careful tondũ tikuga atĩ mũgũnda hingo ciothe thia wambatĩte ona no ũcoke nathĩ rĩu kũngĩtuĩka he airport iraka gwecoke hayo gwakwo rĩ speculation ta harĩa haitũ caka watuĩkĩte Nyeri gũthiĩ hau ndũĩ nginya na Rumoro nĩ taũni ĩrĩtho rĩmwe ũguo ta nduthi wona ũguo mwena yakĩtwo mwena yes rĩu koguo rĩ mũndũ aiguire caka nĩ harakwo headquarter ya Nyeri rĩ agĩthiĩ akĩgũra mũgũnda broker ikianĩrĩra mũno yes haipo rĩu thaa ici gũtirakwo na ndiakĩwe gũtirĩ gĩakwo rĩu koguo mĩgũnda thaa ici ũngĩenda wĩthĩa harĩa wagũrĩire tondũ ndaigua tũtũrũka ona korwo mũthuri wa ina ciringi 100 agĩcia gũthiĩ thĩinĩ wa hardware rĩ yes mũndũ nĩ abatie ona ko ina passion nĩ wagĩrĩire gwĩka ũtuĩria yes nĩkĩ tarĩu kwĩna ciugo nyingĩ mũno maikodere andũ mararĩithagia ng'ombe na marĩkĩtie kũhinga yes tondũ nĩ mahenirio makĩrwo ng'ombe iria arĩ na kona he mũgambo gweta mwega mũno harĩ nyamũ twĩtaga market research ona kũndũ gũtuĩka very academic you engage consultant itania gwĩkire market research amenye thoko ihana atĩa nĩ hongeiga nĩ kiũngĩka rĩ wewe tuĩrĩrie umenye thoko ihana atĩa thoko ya ngumu ihana atĩa ngumu nĩ kanyamũ karĩa komo ka kũrĩa kahana twagũraga ciringi 5 na ũmũthĩ kauma 5 nĩ wambĩrĩrie kwendia ngumu de prima rĩkarĩ 5 na ũmũthĩ ndigagwo handũ hathiaga atĩa no irendio rĩu koguo rĩ wĩke mathabu umenye atĩrĩrĩ kĩndũ twĩtaga market research visibility study rĩ tũngĩtuĩka rĩu advance coke ningĩ kwĩ nyamũ ingĩ twĩtaga ciĩtagwo business planning kana na marketplace market intelligence icio ciothe nĩ tũroraga na business model icio nĩcio arauga ambire agĩthiĩ akĩrora gũkũ nĩ kĩgĩthiaga ona ikorwo ndĩramenya nĩ business model yes kana marketplace yes not in his own way kũrũra rĩ maũndũ macio nĩ mwareka nĩkĩ andũ marenda nĩkĩ nĩ thĩna ũrĩkũ andũ menaguo nĩkĩ kĩna thĩna kũrehwo kũndũ tarĩu mũtumia ũcio wa 50 nĩ abatie arore atĩrĩrĩ within area ya gwake rĩ kana harĩa umĩte rĩ nĩkĩ andũ mangĩenda nĩkĩ kĩna thĩna rĩngĩ he mũndũ rauma kũraihu akarehe ndengũ wali horo a gap in the market what is the gap nĩkĩ kĩu kĩho tatuikia hani na nini togo twagweta atĩ ta Jumia turero rĩu ikinya like 100 now billion tore horo igie Uber yes maiko negurikana hatu athiĩte nawe utaumĩte gathuri utaumĩte wa Jumia arĩ mũrata wa Jumia ĩtira ya kudeliver indo mũrata wakwa nake nĩ aronire tagwo James Mwai na nĩkĩo nĩ akĩnjĩkĩtie gwate ũguo na akĩarona that gap manambĩrĩria kĩndũ kĩretwo Sky Garden rĩu thaa ici matwanĩtio na Jumia wona gap in the market you capitalize rĩu thaa ici matwanĩtio wetagwo Sky Garden you just google that atĩrĩrĩ hau no tũruga atĩrĩrĩ guy kuma kũrĩa kwa ũrĩa Nyeri harĩa na ndenda gũcokanĩria andũ arĩa mena meciria mega na George wacio tũcokane
atiriri George ashuri wa Optiven na bali atiriri kugo dina shirigi girigana ri to ginya hingore hardware to ginya orithie buko to ginya wige ng'ombe to ginya othi broti maguta no othi ginya nyamu igitwitaga treasury bills treasury bonds na uri assured nego kuhe 16% 14% 12% interest rate no ule ginya shares tarushia Safaricom kule dirali shilingi mwana kedo share yo eka appreciate yo kasi shilingi 10 ubi kola ina shares milioni mwele kana shares ngiri 10 na nishia kinya shilingi 10 edo na ngiri gana kugwo to broti maguta to hardware to urimi to ng'ombe kule maundu maingi muno ngika haika undu tutikwetu ne mabengi ndiraigua ndathikiriria za karere ni arorera bengi muno ne utwira kana na nkire telephone ya gugithaira rairo ne bengi aheo roni niwega kwira andu riri ono kiheo johoro ni batie kumenya irauga ate taru maiko hari maturita maugaga atiriri guku ati mabengi maraheana na 14% and I differ tondu riri angikorwo no kwirwo processing fee kana unit ya mashigitaga ya 3 to 5% of beca iria urakomba ri ni kuga ate akorwo ni girigana rimwe ndathie kuhoya ri nyambe hurwo ruhiu 3 to 5% nditagwo processing aita processing fee ungiongerera beca icio watinio hari the 14% urareha 18 to 19%. Macho maundu marahi andu makwati ukoro makimenya atiriri beca ici garama ya kuriha na ono gicokagia ndegwa PG ni atwiro yakauga jenga habo ko ngeithiria thuria cio makiria Alex Gavi jaba ya witu tetu ni ato turuta muno na akauga ati ni kumuliaga tetu WhatsApp group akauga the worst mistake one can make is to secure a loan to start a business mudo agikoro dagihota ginya kwigurira kiuga thuruari ni guikarirwo ni bengi. I made the mistake and I know the consequences. I saw Kakawa, you guys are doing a good job. Yeah. Where Roni, wajie biashara. Deure dego thengio muno ngai kugeithia tujue maundu maingi maya twikaga muthuri atite igwa handu athiete bengi kuya roni igangirire ithano kombire handu na kombire cia mundu na ndinaigwa tarire gwa Cairoko na no ni aritwira kana mari hutania na bengi handu na ndirona akienda muno ngiro agithithi giake agwa bengi ni aretigira mubiashara wothe ni abatie tigire bengi ndiuga andu matigakombe no mubiashara wothe kabajuke kuwe ngombe ngirigana na ngoro ndi honest station igakuriha na Cairoko ici ciguku o ukihura kona he Cairoko na howe na kiuria because with that automatic cost of business rĩrĩa wakomberwo ngirigana ri werwo rihe na 30% ukariha bia cigana uguo rathie gwika ri mwene mbeca ici nari nacio ararega gwika niki kiu nikio kiuria kia kinene riu koguo ri muthuri uria njiguire na thikiriirie muno aya bei na ngiri 11 athiete uguo kabawarie na supplier waku akuhindo na credit atwe ona twatumira ciringi yako yes ukira othie bengi woe roni wambe urie madali ciga nona icingio coka wikie haria coke ningi uke utahwa ikombe na thani ni ndiragiria andu mathie bengi ndiragiria I was nidali panel ile atwa discuss ile twina KEPSA nigetha tuwithie interest rate no igwa kwina maundu ma no ona kwina gap ati KEPSA yakiusa gwati yes ngerorire ati mabengi ni megucoka na thutha mongerere yo processing fee ya 3.5 to 5%. Yes ugakora ati beca icio na mukiuga gukwa ni capping ya 14%. Idea ni 18 to 19%. Ona kuri beca ingi tukoragwo very expensive tathie beca ingi cietagwo riri mshwari ri wako bagiri dala tuli ulihaga interest ya bia cigana eka cieta riri handu hagu kigwetwo guo M-commerce beca thino wa beca cia ici tukombaga M-commerce matigaturokere guku na gukire nginya cooperative na KCB ciothe M-commerce icio ciothe nginya cietagwo tala if you calculate the interest rates ya M-commerce money including the tala kana ici ciothe ino nginya Facebook icio ciothe the interest rate is so high. If you go to the bank, the interest rates are so high. Ni gerumira model ya muthuri ule.
koguo iyo ni business model ati ni ndikahutania na mbia cia bengi geria kwa avoid bengi uri ungihota tiga haria hangi kinya atiriri riu hani hakinyire handu no nginya thie bengi tondu riri ni wanyita LPO faida yaku ni 30%. ati tondu munyuaga na ngava na kuhe wira riu hau ni uguthie waikara mwaka utari wari hau ni ukuhea ni uguthie Kenyatta cukari wa batete ha no aheo LPO ni weno yes waheo wira your profit is 30%. While you fake your loan, the interest rate they were the almost 19%. Could already fake they were 19%. What you gonna get? So interest meter le okedia. Could what you interest ni muda wa komba ni watu gona. Washoka kwa ya kaundo governor mwone gukureha. Kana county government ya mwone gukureha. Kana wedo githa kema umahake. Kukire maundu tamu no akibatara ko hakawa maguta moko ite the oiling of the system akija kana itumire gaga lewe watipo na 11% 11% hiyo ndio faida yako nige kula ni kwa ikara nige ni ikara mwaka umwe miaka hii interest nayo na bia guciara andu aringi mararuta biashara na mbeca cia bengi mathi haga wakora ko raingira nginya muko wa sefara kana wige biashara teo you are not making any business. Kaundu kautuga ka 4% na mbeca ciunga nginya cia tau ndonaga tutiguria tukimagweta maiko watonya thiini wa Facebook ukona kambuni iroiga ati mekuhe ngirinya no arora interest ni magana matatu ni 300%. Yes adu matiramenya maundu macio duku ulipo turarirwa andu itu na tukule yago na ito Kepsa ama member of Kepsa neutral to issue nedito no nigene ado ito ntukufata kumateija tontrale yo muno 300% interest from the other side he undu ndenda turore thiini wa biashara yaku ukoretwo wewe na mutumia wako murini weri ndio andogia wira ni uri andogia wira ta njira atiriri na ni njuhe maundu mangi ureka tahe uhoro wa maundu maria mangi ureka na partners aria we nao wakijire ha kuga ni gwenda partners okay kete mwa wewe kula partners ile ni kuga biashara bikurete kana urarora riu maundu maku gwenda mathi no ginya uwe ni kula partners no mbani joke hara gobete kuga niba kwa biashara ini ngoda ushokera andu muno no ginya kwa ikitamaza maku wewe mwenyewe mutana mundu mureka nake maku wewe mwenyewe hara kwa bia step ya mbere na hara kwenda maybe ukije step ya mwisho hicho ndio important muno so uyoka hago patina na ndo yaga patina na uri ora patina ori ndo system yaku ni mikiriete ni ajireirie no ndo githiko patina lakini tabiriri tuli you for example tuli surprise ya kola mahe agaido dabiro omonire odo kangire haga so no mai matongagirira murigo volume ya so oko gwada itu ceciri gigiri este no buwe cigana ona ukuringiriria ona ukugura thimo kore na ngadwirigite guku mona tau kwere bihara ya tuikarire muno kahira gathira no ri twiro no wado aitoka runo athia kuona kwina mathina maingi muno tondu Papraya aigurite hare tutirathi kwa hiyo kasa mama tiroka gwito ndukai number 2 ugu kugwite ugu muguriga no byo kamikaga shua kana ugu koda wekani gukatingu nigetha uyo patina ndo patina na uri ora patina na muteithanie kana ora patina na malekira wina kana urekira mena kio no teithagio rioke kana mara patina na wene guo mateithike go patina muno gyo make sure dara shiriki na kira shiriki mwana oyo ungi no timuiganane to mugiga no ti halu muiko mugithi ona so goku duka ino githi ukora wara hindu ceciri gigiri twendi na wacendia girisho twendi akao higitero kiroko to wara twendi waigirira haha wendi twendi cio icoki haha nere kinya handu renti yuke kuoyo na ndui na bia icio no wina bia hare no gigito kate so bicha kama ndo kuletie ho agri 50 nebe joke to itana liganiro ucio agri 50 ile sikumura ule kwa bawika thaa ici omuthi ikidashi gocha muthuri ona he ungwe na ngiri twendi na icio ndia nyingi muno no ndaka kuga ati zakari hau ageri ni nda kugerera gacira kau gero ndi kigenda kite uthuthuria mwingi muno
muno so nake muthuria kugite ni ambe nake eke uthuthuria hau ariri niki kiendekanaga niki kiraga kou kogo to nginya ikwere hardware iko hardware role gap thura mtanga wega muno role gap yo let's see ko rigu muno thaici ti andu mako to mari andike muno kakora hardware tereka wega muno yes ni reka wega no mathina maria mundu aragera nigetha tweka wega ri mundu woka kwa jibiho ndaramenya agokigira 500 eka mundu stoko yake othe hau no stoko ekira hau ri rege beira endeire na kuria ri ndathire kigoni ndathi kwendia retail endeire na wholesale oni dukana mundu amuhinde na kutaoni aithia kigura indo ukashika kwa dukaini yende taka ndoka ri kwa indo icio ciake ri kwa ule anyenderia ri waitigigurika na ule agurire ri nuni ni afati kunyenderia okole gravi no wagure shilingi 20 aende begura shilingi 20 uwa kumya shilingi 30 tondo be kumenya atiriri ndu irathi kwendia ri fati kura be shigana kwendia be shigana ona ndo abaitele yakuruka no yo kororete muno ona no ko andu ngibati aro ati athi akwa mu indo okakare ndo kuwa horohi wa kiwa gweta kia hinya muno ona deda tu hanini tuikirie tugie na kimenyithia kia wonjorithia hii ni sisi tuli hagu kuri mwe ndio rona mekere ile ha mekere nyo to bendo no biashara na maikono ari twira atiriri riu twina maiko twike muri tunge ne twarakara twathi kuhingura kiundu hii ni ati andu arĩa me mawĩra-inĩ amena maundu mangĩ mareka mangĩhingura side hustle nitwaga uciĩtwo ũguo a business model ati kindu kingĩgurwo ito ta side hustle tariri ito ndio no ndũngĩndireka ri thiĩ ngatere mathako katio ita side hustle na ũguo nitangore na yake muri munya ufundi tukenderia oro wa kwambiriria biashara ni ndona aingĩ muno hi Jenga tell the gentleman sorry Kimuri's program today is very inspiring. Salimia Mr. Mbogo, he's inspiring. Ni maina warigia siogia kauga demwandikwa na heago 25,000 shillings per month ni ate ige kana besa icio onongoro ni biashara nigwa ni mwandike saidi haso yo runtu radio horo akauria tiriri ni ate age kana ni andu ingi muno mena ni andike no head count magenda kwajiriria he ugera haha ena ciringi 2,000 ni ate age ajiririe kabiashara na sinisho ngirigire na soko to isokia ciuria na igenyi ngeno drona no murathi mukeranagiria na indwe twikirie soke kaida tariko